Wewe uratũrehe kukanusha na kinyume. Kukanusha ndio ndĩreciria atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ weyo. Baba hakwenda Shabani. Nĩ weyo. Kinyume rĩ. Ni opposite. The opposite of. Yes. That is the opposite of aunt. Uncle. Is uncle. The opposite of sister. Brother. Sindio? Katika sentence. Kinyume. Katika sentence. Hakuwezi kuwa na kinyume cha sentence. Kwa nini? Sasa hiyo ni kukanusha hili. Kwani ulisomeshwa Kiswahili na nani? Haya, tunakanusha. We have to recall that teacher. Can we kanusha then? What are we kanusha? Haya, kinyume. Haya, lakini uhere kinyume. Cha sentence. Yes. Mti ulikatwa. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩarĩ kukanusha. Lipatie na kinyume cha hiyo sentence. Mti ulipandwa. Na ukija wekere kinyume cha mti. Otro kinyume cha mti. Kinyume cha mti. Uli. Kwa maundu maingĩ rĩu ambayo tũhĩtũkĩte na they really don't matter. No, they don't. Because it was for you now to communicate. Yes. And you are able to communicate now. Tari mũndũ angĩũka kũria atĩrĩrĩ, kinyume cha umbwa ni nini? Utamwambia ni nini? Otro kinyume cha mbwa. It was limited. Yes. I think ũguo rĩu tũrakiuga. Tondũ ũngĩkorwo njĩra atĩ kinyume cha mahindi ni maharagwe. No. It is not. No. Yes. The opposite. Yes. The opposite of east is west. Opposite of kupanda. Kupanda as in what? Kupanda ina maana mingi. Kupanda juu. Hiyo ni kushuka. Kushuka. Si ndio? Lakini kuna ile kupanda sasa. Kupanda mbegu. Ni kung'oa. Kinyume chake ni kung'oa. Kwa maundu makuhitukire and you don't need them. Na ndũgĩtuĩka atĩ gũteki time kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wamo. Thaa ici nĩ gwetha mbia na gweterera Kristo mũthuri. Ũtakĩrĩ mũndũ mũtangĩaria nake nginya Mũcaina. Na no mũkũiguithania. Ona mũthwari ũcio kahaha. In fact ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũkangenia mũno rĩ. Nĩ atĩ nĩ mũiguithanagia. Ona thaa ici ũngĩthiĩ nduka ya mũhĩndi ũtoĩ gĩkĩrĩa kana Mũcaina. Ona andũ aingĩ arĩa mathiaga maimaga gũkũ nĩ makwĩraga. Nĩ ndĩrarĩanga kũndũ anga gwĩtagwo anga Gwanzu. Na kũu by the way ndĩrathire kũu arĩa twarĩ nao makĩndiga. You are getting it? Yes. Makĩndiga na nĩ ndĩrainũkirio na indo. Ariguo mararirie na Mũcaina atĩa. Yes. Nĩ mararirie. Na tũraiguana. Na indo iria ndĩrendaga aranengera. Nĩ ciaranengerire. Yes. Ũgaicoka ĩkĩrwo akĩũria atĩrĩrĩ, kinyume yokagĩra. Na kanusha. Kanusha rĩ. Kanusha kaingĩ na kaingĩ nĩ la hasha. Hasha. Na kuga hiyo horo ũcio tiguo. La hasha. Ti hasha. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo ũrauga ndwekĩkire. La hasha. Hasha. Hapana. Baba alienda kanisani. La hasha. Kanusha. Akawacheza sita.